Rikiratha mai maria turahuthira thini wa micitu tikumata turamate ni turamarecycle ringi na gutigirira ati cioro citu kana sewage citu kana ni ithenjiro citu iciraruta miruki miuru tondu ni akuri na product yakura kuma kura mona wa EcoSave koguo maria maturigiceirie megoro-ini yake ni kindu ki hakuhi muno na ngoro yake na ihinda riri tukwaria ciigie kindu mbura haha gigwitwo mbura tondu twana ikara giki onake riria kurarite muno tukiora in fact akinyaga ngamuria woi athiriva kuhana atia kwena riwa muno makiria tondu twanjitie mwaka uyu if you can remember tondu andu aturi bathe turi akuriganirwo tandu mwaka twa wanjiriirie kwena riwa rinene muno makiria riwa riarehire ngaragu nene muno makiria icigo iria thaici ciena mbura na kurarahana magakuo ni mai nginya mahiu mao kwari na riwa na ngaragu nginya gukaga irio kundu gwakinyite nginya Central Africa, Central Kenya gitaru gia gatagati wa Kenya tutire na irio na riu mwathani agaturirikana na tugakorwo tukiheo kia mbura. Of course ni agituka ni kura nene muno no ona yaura nene tukwiguna atia nayo tungiteithia atia nayo koguo ndukakorwo ugithie haraya tukoraniria nake na ngunengerie ciringi 350 kana ciringi 100 itambo nathi hari thini wa paybill ya 137171 iyo ni urekira wathi hari thini wa M-Pesa gwikira urekira account mkiugo Kameme no gatuma ciringi ciaku 99 peke yake kageria rimwe meri matatu ciringi murikagwo na ingi na ugakorwo wi mwendu mehotanire mbeca icio thini wa ithaa riri ni ngunengeria muhotani witu mbeca ciake aikare muhotani witu aima wa kuria mena wa soko mjinga na gwiraga it doesn't matter where you are as long as wagerie munyaka waku ndathiruka uguo tuhota gukuya wita muhotani witu wa mbeca icio no mbere ndaya tukimenye wanjuki uriire ku na kihana atia. Good morning. Morning. Ohoro waku? Quite fine. A long time. Quite some time. Tirega ina kabura yo kirio ngihitha. Asha no twa na events nyingi kwani na climate change summit. Oh, summit, yes. Na twari ko ola wiki imwe tathati ni twathiete conference yari Mombasa ya environment. Okay. Na okunodera dina tumaira daluta twa maburi manaja kumataithiria ona kuthodi dia travel ni twamateithiria. Okay. Ari woro wa kuadapt ari climate change. Oh, so maburi manaja ni maguconsultagi hakinya ni maundu maria maturigicirie. Okay. Ari buri wa India matwitete wiki igire next mwaka turathi. Wow. Tu mateithiria ro kutumira product wagweta EcoSave, yes. Nigo manyihie pollution kana waste sewage ciao ko cirejeke cigithondekero undu itararehe orochi wa climate change kana methane gas na riu waida tamashin mo nimo bakukipite busy. Yes, all right. No tukana tanu no tuitago no turirikanago tukaewo tukelegire kwa kotu rikureyo niguo ni ngatho muno na karibu sana na athirifa kukiri na mbura ni kuirite tuoranagia tutirego atia riku na mbura ya kuigana niguo na tuhandite miti. Wow. Tuhandite miti turi na project ya kuhanda miti mashukuru na ni miti ya mashugwa ya matunda sorry. Oh, okay. Miti ya matunda tondu turona ciana citu no ibatie kumenya kuria irio ciumaga atigeciregete irio ciumaga supermarket ni kuhandwo ihanda gona no one yembe kana avocado ukamenya haria yumaga. Ni initiative njega muno makiria turai na muhandi wa mitiira ari twire to kuhanda gwika niguo ikara tukiroraga nayo kana ni rakimera tukaingi tuhandaga tukariganirwo niguo kuria miti tondu ni ari handu Ngong Hill itura handagwo miti. Yes. Na kuma 97 no ihandagwo nginya muthena ihandagwo no aikaria kuma tinda kugina miti tondu kumarithagia. Koguo twahanda ni ria ritagwo kona baridi hari ruhuho. Yes. Twahanda miti mwaka uyu ngiri maria handite miti no kahanda cio muti cio koguo ne kukuria muti ni kuga teno umenyerera wakura watuka wa guteithia mundu niguo. Karibu sana na ngwenda twanjerere ni wagwete kindu gitwo climate change na ni kwari ginya na summit yo na tukiria horo wa climate change kana
climate nĩ rĩera gucenjia twaragia hihi tukona tario riria kwina riũa mbura ĩno turona ĩno nene tondu thaa ici koguo nĩ short range no nĩ ikĩrĩte of course nĩ twakĩrĩtwo nĩ andũ arathi a rĩera nĩ gũka onayo hihi no part ya climate change ni muno indicator ya climate change ni seasons ikagukarira ciukaga season itagwa dislocation of climate of seasons in place and in time. Okay, koguo gugathongomana taru kuraura mbura ira bate kwa kwira iria-ini iraura guku land mbura teno nyumu teno he mbura yuraga iria-ini o muthenya ni kuraga iria ni kuraga iria tondu ni kugia na matuna process iyo no ru dislocate kuma iria-ini igoka thi nyumu na nikiora associate na climate na temperature cia Indian Ocean. Okay. Kwa kwina dipole yani kwina urugari muno iria-ini koguo matu mathondekeka makahurwo ni ruhu makaregwo thi nyumu haya ndungi ni season time iyo tuga location kura gutabate kura ndu tona mbura ĩrĩa nyingĩ ĩraura north eastern western niko kura gutiri na mbura western gutiri na mbura mbura ĩrĩa ya kawaida ndiraura western Kenya koguo ni kuri na dislocation ya place kura kwabate kura ndiko kuraura kura kuraga na kuo na time ni tukugaga mbura ya wathima ile yuraga ya muringo ya mweri wa kana niyo ĩkoragwo ĩrĩ nditũ turona no ru ndiraura hindi iyo ndeurire mweri wa kana gutiari na mbura koguo iraura a different time na nikio ru climate change ni kuga undu ucio ndurahota ku predict kungiikara na andu ona murimi ndangimenya kana ni kuhanda kana ni gweterera tondu ndaramenya kana atwara mbegu mugunda ni ikumera kana ni kuhotwo ni mbura tondu taru mona mundu handite irio cie nini thaa ici ri mbura no it's too much ta nyanya mboco itinge survive koguo maundu macio ni moru tuga ni climate change to urugari wiki urugari naguo no kuga kuri kundu kungi kubate ko kuri na riwa no ru season iyo kira weather goka guku kundu kubate gukiura koguo tukagia na drought na condition cia guthondeka mbura igakorwo itaranyitana tugaga matu ni mokaga no makaga kura kaundu kanini tu ngurithuje matu hanini kure gukaga tondu mwaka ucio wathira ukoretwo na cloud cover andu mekaga solar water pumping kana andu mahabicaga thitima kuma solar mwaka niguo uria worst miaka mingi hari miaka mingi mwaka niguo utakoretwo na riũa ĩrĩa rĩarĩ mwaka ũkĩanjĩrĩria kana rũtiganĩte riũa o muthenya niguo no ũkorwo continuous kira gutarakorwo ni kura mbura ĩkaura o muthenya matu ni mokaga makahumbĩra koguo solar ndĩrathondekeka no gũtiraura koguo harĩo nĩ hathara tondu andũ a solar nĩ macabĩte mũno tondu rĩu ũngĩtinda muthenya mathaa marĩa mena riũa direct sunshine ta mathaa matatũ no gũtinaura koguo gũkũ thĩ mĩmera ndĩrakũra no riũa rĩu rĩrĩa rĩtagwo rĩngĩteithia okorwo nĩ harĩ solar energy rĩtironekana kĩrĩa tũraga nĩ condition iria itũmaga kure itu rĩritũhĩrwo rĩrekie mbura rĩrekie maĩ rĩteta mbura kaũndũ kau nĩko karaga na nĩ wega tũgaita ũkũngũ tondu kaingĩ tũreciria no mbura ĩkiurĩte na mũndũ nĩ wakĩigua rĩrĩa tũraria ũhoro wa climate change kana marĩa matũrigicĩirie gũcenjia to riũa rika kana ũrĩa twakĩonio gũkĩara mwaka ũkĩanjĩrĩria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ona mbura ũkaura rĩrĩa ĩtagĩrĩire kũraigwo nĩ kura ĩkaura ĩtagĩrĩire ta rĩu mbura ĩno nĩ tũguona ririkana Wanjũkĩ nĩ mũtaaramu wa marĩa matũrigicĩirie ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkiura iria-inĩ nĩyo ĩraura thaa ici no nĩ tũkwĩyũria atĩrĩrĩ ona ĩkiuraga thaa ici rĩ tũngĩmĩhũthĩra atĩa ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩteithia na tũgĩthiaga na mbere ngũnengerio ciringi 3,300 2,500 ona kana ciringi 10,000 cia bonathi woya thimũ yaku waingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku
ukoro gikira pay bill ya 137171 wetio account name hari kwandika kiugo Kameme gika no gacoka ugekira ciringi ciaku 99 no rirageria kana ukageria rimwe meri matatu no gurongerera mieke yaku ya gukorwo gikihotanira na hotani murehotanira ngiri magana matatu matano kana bonathi ya ciringi ngiri 10 mara maturigishirie mebata mbura ni njega riũa ni riega tondu uguo niguo seasons cikoragwo cigitwarana no igigicenjia ni twagwo no gukorwo tugikiuria atiriri ona ithuĩ tukwa adapt atia na riu ngwenda tuke hau he mbura ĩno tondu no itugune gwa kahinda karaihu na no tungiaga kumihũthĩra kwagĩrĩire no tucoke o haria twari riu hihi kuma mwena wa utaramu twaguo ni gukorwo of course he mundu anja twaguo ni gukorwo twihariirie hindi ya riũa ndiũ kana ni twihariirie kuigana ni twakire damu citu no haha turi tha ici tungika atia undu wa mbere ni kumenya ati mbura ĩno ĩgũthiĩ mĩeri ta ĩrĩ ũguo ĩthire okay tuge by gũkinya mweri wa kerĩ gũtiakona mbura uwe yahota kura Januari Januari ni kura kuringana na taramu na marauga uria marauga ndikwenda kwĩrwo wanjũkĩrĩra waugire niguo no thutha hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo na ng'aragu tondũ thutha ĩyo nino tũgũkana nina ĩyo ya rĩa drought kana hĩndĩ ĩyo kũrĩ na riũa na ũrĩa tũngĩrakoretwo twĩkĩte nĩ gũthondeka njĩra cia kũnyita maĩ macio mbura ĩyo naura tũthondeke ndemu twĩtagwo pond kanini kaigana ta nyũmba ĩno ta rumu ĩno ũngĩiga maĩ ũkarĩma tũbaka twaku nako mweri wa gatano tondũ gũtirĩ kaura koguo njĩra cia kuga twĩtaga rain water catchment ũcarie njĩra ũngĩnyita maĩ macio maikare mũgũnda waku harĩ njĩra ĩngĩ ya kũrĩma ũkarĩma ũndũ maĩ matagũhota kuma mũgũnda waku kwarahe nĩguo gũkinya hĩndĩ ĩyo ya kũhanda rĩrĩa tũrĩhota kũhanda wahanda mboco nĩigakũra na ikona itakũbatara mbura he ũrĩa ũngĩrĩma hau ũngĩthondeka mũgũnda maĩ magĩgũthiĩ nĩ ta rĩu tũciĩtaga contour farming okorwo nĩ mũgũnda ũrarĩma itinga rĩgathiĩ tũranete na ũrĩa rũĩ rũthiaga handũ wa kwambatania na kĩrĩma ũrĩa gĩthiaga rĩu maĩ macio makũnyitwo nĩ ũkũnyita maĩ macio ũcimbĩte wega nĩ kũhota kũiga maĩ macio njĩra iria ingĩ nĩ ta ciĩtagwo sand dams rũĩ gatagatĩ ũguo ti mũno area ya Mount Kenya tondũ njũĩ ici cia gwitũ igĩthiaga ihenya biũ cithiaga cithererete speed gũtuĩka rũĩ rwa Gura nĩruo fastest in Africa rwĩtagwo Gura rwĩ na gũkũ Nyĩrĩ Gura River so it's the fastest nĩ swift no kũrĩ njũĩ ta ici cia River ithiaga kahora ũngĩthiĩ ũgĩkagĩra rũthingo rũkĩranĩtie mũthanga ũcio wĩ kũu rũĩ-inĩ ũnyitaga maĩ tondũ na rĩrĩa kwarĩte harĩ tũmaĩ tũnini tũgeragera na kũu thĩ ũtangĩona no tũrathiĩ na tũtikorwo tũkĩna risk ya evaporation kũu maĩ macio tũciĩtaga sand dams thirikari no ĩthiĩ ĩgĩciathondekaga harĩa na tikũhingĩrĩria maĩ tũmarũgamia no nĩ mũthanga-inĩ maĩ marĩa makuĩtwo nĩ mũthanga magakora karũthingo karĩkĩranĩtie rũĩ rĩu maĩ macio no nĩmarũgamagĩrĩra hau na andũ arĩithi no mahote ku access maĩ macio kana arĩmi hĩndĩ ya riũa rĩu rĩrĩa gũtarĩ na maĩ njĩra iria ingĩ nacio nĩ ona basically gwaku mũciĩ ũbatiĩ gũkorwo na matangi ta maigana ũna either underground kana itangi rĩa plastic rĩngĩhota kũnyita maĩ macio nyonaga tondũ nyũmba nyingĩ ciakagwo gũtirĩ mũndũ ũciragia ũhoro wa maĩ ma rain storm nonaga mũndũ araurĩrwo agĩthiĩ gũcaria maĩ ma kũgũra nĩ araurĩrwo no athiĩ gũcaria maĩ koguo no njĩra cia tekinoronjĩ cia mijengo tũkahakikisha nĩ kũrĩ na underground water storage na makĩenjerwo na rungu cikoragwo na kũu ona kaingĩ tũiyũragia mahiga tũiyũragia mithingi itũ mahiga nĩguo twake nyũmba rĩu ũngĩaka wĩna consideration atĩ nĩ gũkaura no wĩkĩre system onakorwo nĩ maĩ ma gũthambia onakorwo ũngĩenda kwenda kũnyua maĩ macio ma kũhũthĩra mũciĩ
na uria ingiakwo of course matigage of course ni riwakirwo wega ni what do you call it ni tangi makao ma plastic kana ni kuri macuma ona kwa concrete munanisha magakorwo agatoka muthingi na thingo cia kawaida no weka waterproofing waterproofing riu no ige mai na ni guteithia thiku nyingi nyumba yo rugamite hau nyumba uigwa wa mai ndungithukia nyumba kira githukagia nduthukagia tondu kuri kundu ta nuku Nyandarua kuraga muthenya nyumba cia kuicheka special no na kawaida no nyumba cia kawaida kira githukagia nyumba ni chemicals irikoragwo hari mai ma giko right ni cithia kuria cuma ikaria cuma ikarikeni nyumba no mai ma kawaida matingithukia koguo ono mundu rakatha ici angi consider uguo muthingi wake ake uguo waiga waterproof ina waterproof na agena material hari limit special wa aerostructure na kionereria uria of course ni kuria megukionererio uria meguthie ona ora magucungu mbere ya mathite irima tondu tutiendaga mai ma kuma taru ria kurarite mena rukungu ruari njira cia gute mai macio ma mbere arafu marama mbura cia kere na gatatu nio no gakimenya maihura tondu ningi ndungikie ni kuri na measures ya gukimenya ni wikira system ya maigara makadrain o kawaida magaitika na of course ko in such a way matigotukana na septic acha no ginyageru maundu macio no maka consider mai ma fresh na mai ma storm water drain gatagate na mwisho ria ni septic wow na ngore tuke kiru kingi tha tondu ni njue ru ndungi turagiika tha ici naguo ni gutukana mai ma mabura maraura ni matheru na mai ma sewage tha ici kwina gwati munene muno makiria in fact kwauro cases cia cholera ni cingihaga naguo ngai ni agututeithia tondu ni ndrona kuri andu matura metagira mbura yure manakeria mai ma sewage na makome meigite bombo citayari mbura atata ona garuri rwanja guthie mbere ona karui gethondeka ona mbere ya mbura kana rĩngĩ mbura ĩgakorwo yuma ĩrĩa ya kũhetũka no ona kũrĩ andũ manjia gũtindĩka maĩ ma gĩko na nja. Maĩ macio matarĩ treated, matarĩ gĩkĩtwo treatment nĩ hatari, nĩ dangerous harĩ andũ, tondũ mwana agũthiĩ gũthaka na tĩri na hau nja ndaramenya kĩrĩa kĩgereire hau ũtukũ nĩkĩ. Koguo mĩrimũ ta ĩyo wagwata diarrhea, cholera, maũndũ ta mĩnyoo na mathĩna mangĩ nĩ monekaga. Koguo nĩho harĩ standard tũthondekaga ĩtagwo international standard, ISO standard. ISO standard, yes. Yeah, water, drinking water, wastewater, and storm water, and recycling. Standard hiyo ĩngĩ-adopt gũkũ Kenya, no tũgĩe na njĩra ya kwehenereria atĩ o nyũmba nĩ ĩkorwo na drainage ya storm water. Storm water nĩ mabura? Mabura. Okay. Na raini ya sewage. No rĩu nyonaga kuma 2013 rĩrĩa thirikari ici njerũ ciokire, kilomita cia sewage iria ciakĩtwo nĩ ona itikinyĩte kilomita 500. Ona Nairobi ĩika ndĩkinyĩtie kilomita 50 kuma 2013. Ũguo tũtiongereire sewage Kenya kuma county government cia 80. Cio wathani? Gũtirĩ sewage tuongereire. County ta ya Kajiado ndĩrĩ kilomita ona ĩmwe ya sewage. Ya sewage. Sewage ĩthiaku? Ĩkagĩrio kũu andũ mebange nayo. Na rĩu hau nĩho ingiuga thirikari ĩrafail tondũ civilization kana mũndũ aumire gĩthaka agĩthiĩ gũikara in a village, andũ magĩikarania community ya andũ makĩria 10, na kĩrĩa kĩabuatire nĩ ũhoro wa sewage. Ũrĩa ũbataire kũhandle sewage tondũ sewage nĩyo ĩgĩtũma andũ marware. Na no rĩu twĩna andũ thirikari ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩku ũhoro wa kũrora marĩa matũrigicĩirie na mĩrimũ mĩingĩ tondũ ingĩgweta mĩrimũ ya respiratory ya kũhuhia, ya nda, ya ngothi ĩrehagwo nĩ ũndũ wa
management ya sewage itari nginyanĩru koguo iyo nĩ njĩra nene mũno ya bũrũri handũ ha gũtũmĩra mbeca tũratũmĩra gũthondeka mathibitarĩ manene tũngĩaka sewage no tũkũirie andũ marware andũ mangĩgakorwo mana matingĩthiĩ Kenyatta tondũ kamũrimũ karĩa ũrĩkorwo nako nĩ kũrĩo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũndũ kana ũngĩ wathi ũkaigua aspirin hau chemist yanyu ũkainũka mĩrimũ ya gũtũma andũ mathiĩ maadmitwo atĩ nĩ kũharwo mararwo ndĩngĩonekana korwo no tũthondeke sewage ũhoro wa mahũri ũhoro wa ngothi ciana gũkorwo ciĩna mathĩna macio ma digestive system no maninwo korwo no tũthondeke sewage system citũ na hau wagweta storm na wagweta ya sewage na drinking water na nijue nĩ mũtithagia gũkorwo mũgĩtreat maĩ makahuthĩka rĩngĩ nĩ wanyonagia kũndũ Kajiado nyeki ĩmerete thaka mũno na nĩ kũndũ kũmũ na nĩ kũrecycle maĩ rĩu science ya wastewater recycling ĩhakikishaga atĩ maĩ macio ma gĩko mathondekwo atĩ ona matirĩ bacteria iria ciarĩ kĩoro kũu no eheria bacteria no eheria matumbĩ ma mĩnyoo no eheria nyamũ icio twĩtaga protozoa kana fungi icio cia kũrĩa mĩrimũ ya ngothi na njĩra ĩrĩa twĩkaga ũguo nĩ gũtũmĩra product ĩtagwo EcoTreat ĩrĩa yũragaga bacteria icio ingĩ ĩkoraga protozoa tũciĩtaga tũnyamũ tũtambi tũu tũkoragwo gĩko-inĩ gĩko kĩa waste maĩ mana makiuma hana mũthia magacungwo na mũthanga makara na kagoto makiuma mwena ũrĩa ũngĩ matirĩ na indo ici ciothe iria irehagĩra mũndũ mĩrimũ na gwĩka ũguo tũgĩtũmĩra standard ĩyo ya international nĩ tũhotaga gũtheria maĩ macio magatuĩka no mahũthĩke rĩngĩ na rĩngĩ compound no ũkamahũthĩra kũrĩma nyeki kũhanda matunda maũndũ ta macio ona gũthambia cabros kana gũtheria compound na njĩra citiganĩte ũrĩa tũtekaga maĩ macio matibatiĩ gũtũmĩka harĩ kũnyua no mahũthĩke na gũthambia ngari na maũndũ ta macio na ti maĩ harmful maĩ macio matikoragwo na hatirĩ bacteria ikoragwo ho pathogen yani ĩngĩkũrehera mũrimũ na nginya ĩrĩa itũ ya ĩtũtũmagĩra ĩyo ĩtagwo EcoTreat nĩ tũmĩeheragia ndĩthiaga mũthia ndĩrĩkagia system koguo maĩ maumaga na mũthia matirĩ bacteria na tarĩu nĩ tũgweta ũhoro wa North Eastern kũrĩa kũraura mũno makĩria na kũu nĩkuo kũndũ kũmwe rĩrĩa kwĩna riũa kwara mũno makoragwo matongoretio of course matikĩrĩmaga koguo tarĩu o thaa ici mangĩhota gũteithĩka atĩa nĩgetha kĩrĩa kĩraura thaa ici gĩkamateithia hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ngiuga nĩ thirikari kahinda gaka ũguo mahotaga kũhanda nyeki kũu no mera thaa ici na mbura no mũgũthi mwĩke kĩndũ gĩtagwo seed bombing mbegũ ikarutwo ha Kenya Seed igekĩrwo ndege igĩthiĩ na kũu yakinya handũ ĩkarekia mbegũ icio tondũ ũngĩrora kũndũ kũingĩ kũu nĩ ũndũ wa riũa rĩu rĩrarĩ kuo gũtirĩ na nyeki nyeki nĩ thirĩte mbegũ nĩ yakuirwo yakinyĩrirwo nĩ ng'ombe igĩthira mbegũ iria ciarĩ ciageria kwaura kabura kanini kamera gũkara ikanyauka ikaga gũkũra koguo gũtirĩ na nyeki nĩkĩo ona tĩri ũgĩkuo nĩ mbura kĩguo na rĩu njĩra ĩrĩa thirikari ĩngĩka nĩ deliberate mathiĩ magaita mbegũ icio njũĩ-inĩ cigathiĩ gĩteagwo nĩ maĩ kũrĩa maĩ macio magũthiĩ na nyeki ĩrĩa ĩgũkũra nĩ ĩkahota gũteithĩrĩria ng'ombe iria igakorwo kuma kwa tũrathiĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ atĩ mbura ĩno yathira tũgũkorwo na ciĩtagwo sand dunes kũndũ gũtarĩ na mũthanga ũtarĩ na kĩndũ kĩrakora na maĩ mehinya kũrĩa ndona ona icigĩra cia Mombasa nakuo me ũgwati-inĩ mũingĩ mũno tondũ kũrĩ thĩ mũno na drainage ciakuo makaga tũnyũmba gaka gakanyitĩrĩrio ĩno ĩngĩ rĩu makahingĩrĩria maĩ ũngĩrora maĩ macio matirathiĩ na njĩra ĩrĩ na direction tondũ iria rĩagu kĩanda na iria rĩtirĩ rĩaiyũra ndũgecirie atĩ iria nĩ rĩongererekete na iji na maĩ mararega gũthiĩ iria-inĩ nĩkĩ nĩ kũ block channels tondũ kũndũ ta Mtwapa ĩrĩ mita kadhaa kuma iria-inĩ no nĩ kũra flood
yes na iria rikuria kenda niguo ndarigwo yes koguo no drainage ndagweta ni thina ni drainage thirikari ndiarorire thirikari cia county citirorete horo wa drainage na ni maheanite migunda mundu andu magaka tu plot kana magetikiri uri tura block mai gutherera ya tondu ndigwiciria ku ni kwangu ni gukorwo guki flood na iria ri hau mai magu ni gukorwo magithie iria-ini na nona nginya kundu gwatukite tondu of course mbura ni nginya ni aturaga muno niguo facia garwene nene ndugi nikio tugaga facia mai kini no iteme bara nona ta kumana wa tiktok bara irathie karegwe gathira gatuka guti mundu ngikira no itu neguo rimwe ona kukwaraga koguo generation nyingi ciacio ni ithe twagite kunyitirira ubange mbere ya gutanaura na nitwahetwa warning ni andu a meteorology twiharirie tukirwo tuteme mitaro no o hau ngwiciria kuri andu mecirie gutikura tari kaundu tungi wish taru ni no wish kure kana kwa ekura no ruti Ngai nenda gutuonia niwe mwisho niwe ukoragwo na tari wagweta like bururi wa India ni marethana nawe ni undu wa guthondeka drainage system ciao kana gutheria mai mao ma waste India ni bururi munene muno na ina population 1.3 billion yes India ri and agikorwo ni makinyukitie makinya mauri ithuĩ ta Kenya tuguo ndu ko tu serious atia hakinye tondu acio they are very many na ngwĩciria makinyite handu makarealize yeah no magatwike kaundu uko Africa otoga twahero technology kuma mabũrũri ma nanja rutaru githomo kĩrĩa kĩrathomwo university ni tagwo British system kana building code ya kumanaja ithuĩ tutithondekere ithuĩ nyewe tumenye mundu agiaka dam gwake mucii ibate guikara atia agikorwo ni underground water system tutumagira technology ciarĩ kuo tene no riu umuthi citiraruta wira koguo raboco thi waka ungira mundu ake basement tank kana underground tank wake mucii akuga ndonire kwang'ania yakwo rigiatuka o riria difference ya mundu no yungine ati ugiaka itagire around ritiatukaga yes no ugiaka ri akona nyumba riria na waka nyumba ya gorofa 10 riria nyumba igekindira na wakite itagi ugiaka nyumba niriga ona andu maraka apartments no makiginya matangi nathi to nginya ati ni mundu gwake mucii no ndakanjie na itangi tondu nyumba ni kindagira ni nyumba after some time ni hofokaga ugiko wakite watumira foundation yaku niyo base ya itangi ryaku no rikarekia mai no rikarekania koguo riu ngutuga technology cia thiku ici mucaina ni arakabara na thimiti na ndungiona kagoto kuria ni muici thondeketwo no ithu twathondeka kindu na kagoto ikara ta githeri na mboco itanyitanaga riu ukona ni technology citu njuru niguo na andu magetigira korwo thirikari no yake ta macukuru no mabatie gukorwo mena underground tanks tondu makina catchment nene ya roof no riu tutireka uguo tondu twaiguire akire itangi rigita mai no tutingigeria watuke mundu agenda gukorwo consult ni undu wa kaiko ni eco treat kana gukorwo githeria kana maundu mothe agikorwo ikunyita atia